gana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, na ndaria kũhona, na ndarega na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte, ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia, ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ, ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Saitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ, magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ, iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete, na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo, amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
muthamaki wa thamaki. Wĩoheanaga thayũ he andũ aya thayũ, aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. Wĩoheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. Wĩoheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota na gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩama, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre. Ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, nĩ wega wa Ngai ũrathamaka, nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio, hinya wa gĩkuo nĩ wathenga, hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa ruo nĩ wathenga, hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku. Nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ. Nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie, na ĩkona ta ũgũkua thikwo o thĩ ĩno, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thamakĩra mĩoyo ya athuri aya, thamakĩra mĩoyo ya atumia aya, thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka arĩ we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ica ikuhĩ. Waganu ũrĩa wĩ Babuloni nĩ mũnene, ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ Babuloni nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ maya mothe nĩ nginya tũmagwete ũguo nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga na tũkĩhingũkaga meciria. Gĩkuũ nĩ gĩkũnyitwo gĩcokio thitoo tondũ andũ megũthiĩ na mbere na kwĩhia. No torĩa andũ a Ngai a tene manarũĩrĩrwo, ũguo nĩguo Jesu Kristo ekũrũĩrĩra kanitha wake ihinda rĩrĩ. O gũkũ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ mũkũnjĩra kana thauti ĩ sawa, na kana nĩ tũranyitana wega. Rĩu tũcokete ta harĩa twambagĩrĩria. Thauti nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Nigetha tutikae kũruta wĩra wa twarĩtio kerwo no sound, no sound, no sound. Nigetha tũtwarane hamwe. Nĩ inyuĩ producers a thauti. Kama iko sawa, iko sawa. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩndona mwoiga loud and clear. Inyuĩ nĩ inyuĩ mainjinia ma thauti, ũguo mugĩte nĩ njega, nĩ njega, tondũ nĩ inyuĩ Ngai ahete kĩheo kĩu gĩa gũkorwo mũrĩ mwena wa thauti. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, no we Ngai kĩgongona kĩa ma ndũnogagio nĩ ithuĩ. Ndakũhoya mũrĩithi mwega, gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndakũhoya gũtongorio nĩwe, we Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria kĩrĩndĩ gĩkĩ meciria mao, ona ngoro ciao, ona mĩĩrĩ yao na thakame theru ya Gatũrũme. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Mwathani, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku. Twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku, tũgĩthiĩ na mbere na kĩrĩa ũtũharĩrĩirie. Ndũcokanagĩrĩria nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ũmacokanagĩrĩria hena gĩtũmi Ngai.
watucokanĩrĩria hena gĩtũmi kĩa mahinda marĩa tũrĩ, watucokanĩrĩria hena gĩtũmi gĩa kanitha waku ũyũ ũgũrĩte na thakame. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ambanĩrĩria na ithuĩ kiumia gĩkĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩe karĩko nawe, na twagĩa karĩko nawe nĩ ũgũtũtongoria, nĩ ũgũtuĩka mũrĩithi witũ, nĩ tũkwĩnyitĩrĩra kiugo-inĩ gĩaku na nĩkĩo mũthĩgi ũrĩa wa ma, na Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũkinyanĩra wega-inĩ waku. Nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũgũtumĩrĩria ũhotani-inĩ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, wĩgocithie nakĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũkĩigua kiugo gĩaku twathaitha Roho waku mũtheru atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Muhana atia ndungata cia Ngai, nĩ mũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ mũmenyereirwo nĩ Jesũ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno, ndaigua rĩu twĩ hamwe. Nĩ hĩndĩ tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday. Mwaka nĩ wambĩrĩirie kũbĩndi ũyũ, nĩ wambĩrĩirie gũteng'era na gũkũra mũno, na Ngai amũrathime na mwĩke wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũnyitanagĩra niĩ nawe tũteithĩtio nĩ Ngai na tũhotithĩtio nĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai witũ arotwarana na inyuĩ, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ manene. Nĩ njũĩ thayũ nĩ Ngai ũheanaga, gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga, na kũiganĩra nĩ Ngai ũheanaga. Na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa rĩrĩa wĩna thayũ we, na rĩrĩa wĩna gĩkeno we, tũkĩingĩra wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngoiga Ngai akũririkane, Ngai agũtoranĩrie, na Ngai atwarane hamwe nawe, tondũ tũrendwo tũgĩe karĩko na Ngai,
tondu andu eri matingihota gutwarana matari kariko, na wona twatwarana na Ngai, ugitiri wa Ngai ni ugutukinyirira, hinya wa Ngai ni ugutukinyirira, uhotani wa Ngai ni ugutukinyirira, na kiugo kia Ngai ni gigutuhigia maundu-ini maingi. Ugi no menyo urekagiririo ni Ngai witu, no tauku urekagiririo ni Ngai witu. Ni wega ni tondu wa Ngai kuhonokia, Ngai gukuhonokia, Ngai kumenyerera, na Ngai agakumenyerera. Uguo Ngai amurathime muno. Nigenete muno weekend iyo ndi mundu urari muthuri mukenu, na muthuri uhotanirwo ni Ngai, ni kuona ciana ciake ciambiriirie kugimara na kumiria mitwe. Hallelujah. Undu ucio ni wikirite ngoro ino yakwa hinya muno na ngagoca Ngai muno, na ngakenio ni God child muno. Ona hingirwo Facebook ndakuire ngoro, na ndamuthekerera uhoro-ini wa Facebook ri haha ngi ni gukenio ndirakenirio ni Ngai, ni kuona uria Ngai ekaga andu ake. Mwathani arogocwo. Ndukaigue wina thina gutamburukia injiri, ndukaigue wina ruo gutamburukia kiugo kia Ngai, na andu aria turi mahoya ma hwaini ni wega kunyitirira God child, na aria angi othe megũkorwo makĩhingũra YouTube channel, na Gĩkũyũ kiugaga itininanagira nyeki. Ni wega kũmũsupport, ni wega gũkorwo wĩ hau nĩ ũndũ wake, na nĩ tũkũbangana nake time. Ũguo nĩguo tũraririe, tũbangane mathaa na mahinda, na nigetha onake akoragwo arĩ o kĩhunjia-inĩ. Na tondu andu a Ngai rekei ndimwire, ni njui ndwari mwite ai ona kwanyu ri, kwanyu mucii ri gutiri mbeu yothe njiri. Ni njui we ndwari mwite, na ndwari murathimire uhoro-ini wa kurutana kana kuhunjia. Kwanyu gutiri, guka wanyu ari cibu, ringi hihi ari headman, ringi hihi o uria kwari. Nowe through kuigua, tondu uhoro uyu ukuraga through kuigua na kunyita. Ngai ni egugutua mwe muthinjiri thiini wa nyumba-ini ya thoguo, ni egugutua mwe ndungata ya Ngai thiini wa nyumba-ini ya thoguo. Ona gwitu ngwiraga baba itu ni ari wa kanitha, na ni ateithagio ringi ukona ni anyua tucuba twiri nigetha hote kwandika maratathi ma kanitha wega. Hallelujah. Tutierigirire, tutiamenyaga, ndukonuhe kiria Ngai witu ambararitie, na kiria Ngai witu thugundeire kwambararia kinyitirire no twike kirathimo iguru wakio. Ari othe marethugunda na aria manjirite bangite riu tiga kubanga riu wika. Mwathani arogocwo. Na aria tuhoete nao mtandao-ini, mundu agithi kwambiriria undu, ambiririai na mwambiririe kuhunjia injiri, tondu injiri ino ni ya Jesu witu, na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ngoiga congratulations kuri God child ni tondu wa kugia na channel yaku, na ugakorwo wiho thiini muno, na no ngene muno. Ngai agikwambararia, Ngai agikuririkana, na Ngai akurathime na akurathimire aciari aku mari na ibasa. Ujira metagwo Mr and Mrs Karanja, Ngai amarathime muno. Ni njui no wethwo kwa family yanyu wage, no wethwo kuri kwa Mr Karanja wage, no wethwo kuri aria muciaranirwo wage, no uthamaki-ini wa Ngai wonekane. Ndukarute wira wina guoya, ruta wira wina urume no camba, nigetha tukona Ngai. Na riu nuona ni turagire na pastor wa Ireland. Sawa we nawe urenda witwo pastor wa bururi uriku, urahingura channel YouTube channel yaku ri, ndingitigira uhingure ati andu aya matigathi. Andu aya gutiri kundu mangithi, andu metigagira kanitha gutahwo andu metigagira ati kiugo gitikaigirwo iguru wa kiria kingi. Kuu ni kuo handu na roho wa kwiyenda na roho wa urimu, na gituma wone ona kundu kuingi tariu atungatiri, na ni mugwitikania nani
na he handu ndanegenire undu ucio uthia kundu no githio kore ringi ni mathiko-ini waheo handu muteti akaheo arie na akaheo ndagika ciake muini akaheo ine na akaheo rwimbo kibungo ta 5 na rwimbo kibungo ta 5 ri ni chapter ngima ya kigo kia Ngai tuge ta chapter 15 chapter 15 ino ya kuguririo na ndikinyite ibungo 5 no muhunjie rugama kero ikandu mwana ucio ndiendaga na ndukananjite kwani unjire njiki andu to ndigoka ugatigwo conokete wi wiki muhunjie ni agagirwo handu tondu muhunjie ni ahandirwo mbegu kuma nyinyi-ini wake ati arugama ahunjie ni egutaha andu andu aya ni Ngai ni ndiri kundu ngiroria andu we nduri kundu ngiroria andu ati kandu uiganira wikare rugama hau uri muhunjia wiki andu no kandi matiugaga wiki o magigutumira Bwana asifiwe sana kandi matikwiraga wiki andu magwitaga na gitio na hindi iyo ni urekagwo warie uge kuheana mbeca cigana Ngai arotuma andu matige uhinga utungata-ini na andu magie na wendo uria wa ma muini arugama agakiina rwimbo rwake na ringi ona rutiri undu ruroiga ni rwa thubu ni nyimbo cia thubu rugirukire na message muteti rugama agateta na makambia gucokaniria ciugo hau na andu opposition na we kurugama umere atiriri uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie ni wega kwihoka Ngai ikarai uthingu-ini na utheru-ini na ndukarie ni wohirwo kanu kandu ati we moigire uhoro o matigwo ni ndiri kundu ndirathi wiragwo ugire andu uhoro muhunjia ugira andu uhoro to kanitha gaka tikanyu ikandu andirawo wiki andu wiragwo ikandu kana uguo ti mbae uguo ndukonuhe ciana ruciaro ruria ciarite ruri rwa kiroho ruri rwa kimwiri ndukae kunuha na ni kuri meguthie kuraihu muno ona gutukira na no nyende Ngai wa baranagia amwambararie mukionagira tondu ndungiuma kihumo-ini giaku ndungiriganirwo ni kigongona kiria giguthomithitie ndungithomithia mwana nginya university ucoke woe PhD icio degree icio ucihithe ati ndagateithike uguo no wonekane uri mundu wa gukorwo ugithekia andu Bwana asifiwe sana ito God child na mumunyitirire muno na mahoya na aria angi othe tukoragwo nao online Ngai witu amurathime muno na mwike wega nigenetio muno ni Ngai ni tondu wa gukorwo tutwaranite hamwe na inyui na rekei ndimwire rugendo ni rurituhaga kurikana ringi na nduriri iria uratungana nacio maundu maria njiguite na matu maya makwa maundu maria ndioneire na maitho maya makwa ni matumite njitikie kwi Ngai matu-ini wohoranaga andu ni manyariranite muno na igenyo na andu ni manyariritwo muno na igenyo ndeciragia no program ya kawaida no ningenagira Ngai uria undongoragia ni ona itari mwagiriru ni njui ndigukenagia na ndiikaga undu wa gutinda ngikuinamirira kana ngikwambararia kana ngikugoca kana ni windire mwega no ni thengiu kuri Ngai uria uhuthagira etikiria ndugame maguru-ini ndugame na maguru makwa kigongona-ini tondu Ngai witu ni atumite njigwe na ndaukwo na ngagia na ugi no menyo wa kumenya kuria kanitha urathirira ni njaritie na ndungata cia Ngai
na njaritie na atungatĩri ordained andũ 17 ũhoro-inĩ ndagĩka-inĩ ĩyo ya kĩgenyo na gũcumĩkĩra hunjia matiokire, no kĩrĩndĩ nĩ gĩokire. No roho-inĩ ũyũ wa kĩgenyo ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndungata cia Ngai nyingĩ ciĩna ruo, na nĩkĩo ndakwĩrire kĩgenyo kĩigagĩrĩrwo mũndũ mwĩte na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Amwe na ingĩ marehe haha no tũmahumbĩrire ũthiũ nĩ ũndũ wa roho wa kĩgenyo. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Bwana asifiwe sana. Ndiagĩte andũ acia Ngai, andũ mekinya 17 na nĩ njetereire no megũka. Mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte wa gũtũma ũigue na kũheo wendo wa kwenda gũthikĩrĩria ũrĩa mũtungatĩri, tondũ atungatĩri ti aingĩ mathikanagĩrĩria, metĩkĩtie kwao no kuo. Nĩ ndarĩ bishop ũmwe warĩ harĩa thĩ ndĩguo, ndathikagĩrĩria andũ angĩ, nake athiaga athirĩte arĩ o wiki, oigaga kĩhunjio gĩake nĩ perfect. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake watwĩrire tena reverend athikagĩrĩrio kĩhunjio kĩa mũrũme, ndarĩ ũngĩ angĩthikĩrĩria. Nĩngenetio nĩ Ngai ũrĩa tũhete ũgĩ na ũmenyo, na Ngai ũrĩa ũndongoretie programu-inĩ ĩno. Na angĩkorwo nĩ ndagũtarĩria mbere, ona itoĩ nĩ ngũtũngana na arĩithi, ona itoĩ nĩ ngũtũngana na ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩkwĩra kĩgenyo kĩigagĩrĩrwo andũ aingĩ arĩa mena maguta, na ngĩkwĩra nĩ percentage ya igũrũ mũno. Ona aya matigarĩrĩire tũngĩmahe kĩndũ 85%, ona tũmatigaria ya 15, ũngĩtuĩria kũu ũguo rĩ, kwĩna inithia a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, kwĩna hoithia, kwĩna atongoria nyĩmbo cia kĩgoco, na nĩ ũkoraga nĩ maragerera ruo-inĩ rwa kĩgenyo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ arĩa twarĩtie nao mũrĩ atungatĩri, mũtikanagutue kanitha wanyu special. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ gũtarwo mataragwo, andũ nĩ gũtũrĩinwo matũrĩinagwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa njarĩtie nake, arĩa othe njarĩtie nao nĩ njũĩ gũtirĩ ũtegũteithĩka na gũtirĩ ũtekũruta wĩra. Na ndĩmwĩre amwe makoragwo marĩ acirika kanitha-inĩ wa Theophilus, na maikaraga ta acirika, makahorera metereire ruo rũrũ rũthire, thĩna ũyũ ũthire. Na arĩa mokĩte kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ andũ 10, atungatĩri atheri. Mũndũ akuonagia nginya mbica ciake agĩthikana, akĩohithania mohiki, ariũ na ithe witũ, akĩhodeini ciana, akĩaria na yuthi, harĩ wokire na album, akĩnjĩra nĩ ngwenda ũrore album ĩno yakwa wega, ndakũrehera ũnjĩre kana nĩ ũkũmenya nũ ũcio. Na nĩkĩo kĩra mabuka appointment yo ta andũ arĩa angĩ, na nĩ andũ Ngai ahete roho wa kwĩnyihia, na andũ Ngai egũtwara kũraihu. Na othe gũtirĩ ũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, mokĩte nĩ tondũ wa igenyo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ tuonania nake Saturday ũcio wa album, ngĩambĩrĩria gũkĩrorera mbica, no tondũ ena mathaga mothe njĩri, ũgakĩmũrora ũkarora, ũkamwĩra na ndĩrona mũrũ ithe witũ tarĩ we ũyũ haha,
akĩnjĩra ũguo nĩguo ngwendaga ũmenye, ona video ndĩ nacio, no nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgenyo nĩ ndacokirie mathaga maya ndĩ muoyo, family yakwa ĩkĩũra na ĩgĩthira, ngĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wakwa akĩhikio nĩ my bishop, akĩmũkombera nyũmba Naikuru. Ũcio nĩ ũira, na kĩgenyo kĩrĩa ndaigĩrĩirwo kĩarĩ gĩa kũnjũraga. Ngai witũ amũrathime. Na ndaregana na ataki ciothe cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na ũgitĩre wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Gitĩra na ũndũĩrĩre na ũhotanĩre, na ũnyite guoko arĩwe nĩ tondũ wa ũtungata waku. Kũrĩ morotaga mbica ya TV-inĩ, kũrĩ mamĩkĩraga X no ũcio ti gĩthire, ũcio wĩkĩraga X ti gĩthire, nĩ ndungata ya Ngai. Na tondũ wĩ Ngai, arĩ othe manyitana moko na manyitanĩte moko, ndaharagania muonere wao wa maũndũ, mwarĩrie wao wa maũndũ, ona mwĩkĩre wao wa maũndũ. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, we Ngai ũhotanaga. Magongona mangĩrutĩrwo image yakwa, kũrĩa ikĩtio na kũrĩa eroretio, na kũrĩa nengeranĩtwo, nĩ thĩna wanyu. Hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa, Roho wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa, Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjĩrie arĩa othe mohetwo. Aya mũrenda kuoha mũtikuoha, aya mũrenda kũnina mũtiĩnina, aya mũrenda kũharagania mũtiĩharagania. Arĩa athure nĩ athure, na arĩa metĩtwo nĩ metĩtwo. Ũguo mĩguĩ yanyu yothe ndamĩhũndũra marima-inĩ marĩa mũrĩ, na ndamĩhũndũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Moko macio maranjorota, nĩmĩ icio iraria, nĩ ikũnina ciugo. Moko macio Ngai wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Mwathani, nĩ tondũ wa ũtugi waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtungatĩri ũmwe ũranjĩrire, na no ũconfirmĩtwo nĩ ũhoro mũingĩ nĩ andũ aingĩ, tũrĩ ndeithagia nginya arimũ ndiroĩ, ndeithagia nginya andũ mena ma PhD ma theology. No nĩ moĩ nĩ kũrĩ Roho Mũtheru, no ũndũ ũcio ũkĩte ũgĩconfirmagwo. Ona mũtungatĩri ũrĩa ndarĩkĩrĩria nake ũmũthĩ no aconfirm ũndũ ũcio. Mũthenya wa Thursday ndũkanoke wĩ mũmemba njatha-inĩ, ũka wĩ mũtungatĩri. Ũguo nĩ ndĩroigire nĩ ngũgĩa na mũthenya wao, moke marĩre, tondũ tokorwo aingĩ ao matirĩ mona handũ mangĩrĩrĩra. Arĩa mathinĩkanirio ti arĩa mena makanitha, na ti arĩa marũgamĩte wega na arĩa mararĩa na maranyua. Arĩa macoketie mathaga mao marona tarĩ kĩndũ gĩgĩko kana kĩndũ kĩ magigi. Icio nĩ ngoro cia Ngai.
nĩ tũgũkorwo na mũcemanio nao na wĩra wa Ngai nĩ ũkũhũtha na nĩ ũkũrutĩka. Saitani ũigue na ũthikĩrĩrie tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Rutithia matũ maku wĩra Saitani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ wĩra wa Ngai nĩ ũkũrũgama. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ ete makahingĩrĩrio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ ete makenjerwo marima na magathikwo. Tariwa nani kwĩ hĩndĩ Biblia yakwa yorire teno na ndĩrĩ yoneka. Na ũrĩa Ngai andeithirie gwĩka nĩ ndekire. No mũmĩoyi eciragia nĩ arĩkirie wĩra. Na ĩkĩrwo ingĩ ya Gĩkũyũ ũkũrĩa Njetha-inĩ. Mũmĩoyi eciragia nĩ arĩkirie. No nĩ njũĩ Ngai no egwĩka ũndũ nĩ thĩna waku. Ũguo ngoro ici no mũkũbatara mũnyitĩrĩre mũno na mahoya tondũ nĩ ngoro nyingĩ ithinĩkanĩtio itarahota kũrũgama kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ciathinĩkanirio na njĩra ya kĩgenyo. Na nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra tũgũthoma maathani maya gũcumĩkĩra na ndũkanaigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Na tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ kũtandirikania ndigakorwo ndĩ nyiki. Na gatagatĩ-inĩ ka kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩrĩruo. Na andũ arĩa twarĩtie nao manaigĩrĩrwo igenyo. Rĩngĩ mũndũ egwa tata wao. Na rĩkwa nĩ ndoka na kabuku kau nĩkariganĩra. Rĩngĩ mũndũ egwa tata wao. Tatawe akamwĩcirĩria mendũgũ na mamawe nĩ andũ ana. Mũndũ akaruta ũira atĩ niĩ ndathire gũikara gwa tata. Tata witũ agĩciria twĩ ndũgũ na mayanko. Nĩ andũ ana arĩa mandutĩire ũira na ndĩraria ũhoro wa ũtheri. Thikũ icio nyinyi ũguo tũthomete ũhoro wa gũcumĩkĩra, tũthomete ũhoro wa kũiganĩrĩra igenyo. Bwana asifiwe sana. Andũ ana nĩo ndĩ nao sofa. Atĩ ndahotaga kũbĩci tata wao, ndahotaga kũbĩci anko yao. Ona metĩtwo get together ndahotaga gũthiĩ na gatũmaga ciana. Tondũ tatawe onaga o agĩtunywo mũthuri. No the mahostetwo me thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Gũtirĩ ndĩ nake wĩ gũkũ Kenya. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo ũhoro ũyũ karurumũra maũndũ maingĩ mũno. Tũcio ũmwe twaririe nake na thimũ na rĩngĩ nĩ message. Anjĩra niĩ tata nĩ anihostire gũkũ no ndiakiririe mĩeri 3. Nĩ mbara nyingĩ othe nĩ mathiaga maũndũ ta mekũhanana. Rũthũro rũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maingĩ marĩa tata witũ angereirie thĩinĩ wamo. Ũyũ ti ũndũ ũngĩhinga kũrĩa na kũnyua atĩ ũhũrane naguo. Nĩ ngũũrutana. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni shida yako. Ũguo ũgakoraga andũ nĩ meyaria. Mwanake ũmwe anjĩra niĩ ndaigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ my step mom. Tondũ baba witũ mami witũ akuire ndĩ mũnyinyi.
na my step mom niendaga kundigithukania uthikiririe mawira maria mothe andu mararuta na mwanake ucio njirire ni bishop ndire mukuru no ni ngubuataga ndamwira tutikibuatagwo ni andu aria akuru ngubuataga muno na ngaguthikiriria na njiririe bururi wa Canada mami wa wakwite munyinyi na baba wagikihikania tondu ari mundu munyinyi na Mario na ario we wiki wa mumwe na kwire na road accident na ciana iria ciana kwithia aciaria na road accident ni tuguthoma githomo kiu tondu hau hena ruo rungi ungitaukwo ufatie kuma thiini wa ruo na gukanja gikuo kiu twina maundu maingi muno turekira X ucio no ndimwire muri ndirikania kana riria roho wa Ngai akurekereria undu ucio ri agurekererie mwanake ucio kanjira twagikura mami ucio munyinyi ni okite na kairitu ni hikira na kairitu ka my sister konekaga gatia kurite kungira tutiganite na mieri tugikura riu akiona baba witu ariona wendo wakwa na akiona kairitu gaka gake tagatarendo no baba witu ndari ubaguzi niguo njirire baba witu hana Ngai ubaguzi no mutumia wake enda go create enmity yarehire thina yarehire nginya ndigano ya nyina step mother na dad wake niwe kujuragia gwikate ni tondu wa ndigano tondu baba watuire matua na agitua kimbira ndukunyaririra mwana ni kuri athuri mataikaragirwo na love potion mwana asifiwe sana athuri umuthe mwathani arogocwo na munyone twarikia kanitha mwanake ucio form 1 tondu ni ahitukite na marks njega muno na kairitu gaka ti andu aria mekiheo gia githomo ni aiguire ruo muno step mom ni aiguire ruo muno mabangire jama na mwari na mabanga jama na mwari ikiyuri itura igima te mwanake ucio ni ari kairitu kauga sister gake ati no undu uria wa makiria andu baba woka amerire ni njui gwakwa ni njui mutumia wakwa ni njui mwanake wakwa ona muiritu we wakwa no ndimui tiganai na gwakwa no undu ucio ona okoro ni kwagire thina mucii mwanake ndangiendire ithe matigane na nyina no bara ni anenehire tondu ithe acaidire na mwanake wakwa ni njui ti mwaganu ni kuri ciana ungirutira uira na ni kuri utangitinda ukirutira na ni aku Bwana asifiwe sana mwanake wakwa ni njui ti mwaganu na ndahenagia uria njira niguo no uria kunjira niguo gwitikia nduri wona kindu kiega tokirutira uira ni muciari akimwira baba ni ndiribite my sister ona ndire ndamuringa itheru riwe kunjiraga ona ringi tondu kujira thia na marori ni ndereba wa marori na mabururi macio mananja ni athiaga thiite kaundu karia gagoka ukona ni athituka na ni egegia rori ndiramwira menyerera tondu iyo ni spirit ya gikwikoragwo ikitio bara nigetha nawe ukue uthire to uria maitugu akuire tondu na nyina akuite na road accident utige ciana ciaku na thina Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha na ni twana thoma na inywe o haha tugathoma horo wa Jefitha
na ngimwira o mundu amenyerere Jefitha wake tondu andu aingi mahikite micii na majefitha na magakora majefitha. Mwathani arogocwo. Mundu ni amenyerere Jefitha uria neyo ni Ngai. Ndukamakio ni matuhu maria kuigua na kuja kana maria kwirwo ni relatives to nita magurukaga na relatives. Mererukaga roho wa kuraga na kunuha. Ndukamake. No rugama na maguru maku. Utetere Jefitha waku. Ndi twathomire uhoro ucio na tukiwaria muno. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Uguo ngoiga ni thengio kwi Ngai ariu na ari ithe witu. Inyuĩ mũrathikĩrĩria na inyuĩ mũtendaga kũnyona nĩ thĩna wanyu. Na niĩ ndĩmwĩraga wega ngamwĩra niĩ ndirĩ mũndũ ngomaga gwake kana kanua-inĩ gake. Ngwaria ũrĩa kũrĩ. Ngwĩra andũ ũrĩa kũrĩ. Na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhotithia ndĩmere. Bwana asifiwe sana. Tondu uhoro ũyũ wa kĩgenyo nĩ ũrurumũkĩte mũno. He mũtungatĩri ũngĩ mũnene mũno ũrahũrĩire thimũ aranjĩra nĩwe ũbutithagia tungatĩri ake na kũmaigĩrĩra igenyo. Ũguo ndũgecirie nĩ mbara hũthũ. Aranjĩra nĩ ndĩroka bishop na ndũkanangwete. Ũka ndigũkũgweta onacio ndimagwetete. Na atiageririe gũcenjia channel. Siana ikamwira sasa dadi unafanya unaenda wapi? Situsikiliza murata wa Ngai kwani wewe hupendi Ngai? Kwa ndarĩrĩirio nĩ ciana nĩguo aranjĩraga. Bwana asifiwe sana. Kwa ndarĩrĩirio nĩ ciana na ciana icio Ngai amũrathime. Tondu muthuri araigua roho wa kĩgenyo akaririkana Ngai nĩ ndaninithirie ũtungata wa ng'ania. Nĩ ndaninithirie ng'ania. Tondu niwe ndonaga ta gukorwo competitor wakwa. Riu ngamũgũtha mbere. Na tungatĩri nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo. Ũcio confessete biũ. Na ndamwa tondu we mũtungatĩri ũgĩũka ndũkanoke kũrĩ niĩ moko matheri tondu atungatĩri na ũtiaheani. Mainaga rwĩmbo moko matheri thiĩ ũguo ndũnge gwakwa ndũgoke ũkĩinaga rwĩmbo rũu. Ũke wĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Ani ndietagia matano ate kana kĩre matano matingĩnjiga na brother. Ndĩ harĩa Ngai anginyĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aranjĩra nĩ niĩ ninĩte ũtungata wa mũtumia ng'ania. Na arutire kara mbere yakwa. Akĩnderera akĩnjĩra bishop areka athire wĩ hau. Na niwe ũmũthirĩire akamũthirĩra. Maundu maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Akarĩra. Rĩu aranjĩraga aronaga maithori marĩa marĩ festry ya tungatĩri arĩa nyarirĩte. Aronaga maithori. Na hindi ciana nacio gũkũ nginya tũcũcũ na tũguka tũramwĩra we dadi usitoe mũrata wa Ngai. Kwani wewe upendi Ngai? Si hata wewe ni pastor. Alafu wewe upendi Ngai? Upendi mũrata wa Ngai? Othamaki ndio witũ na ciana citũ. Agakĩrorera tu ahinyĩrĩrĩkĩte tu. Ndio cirare wewe sikiliza mũrata wa Ngai. Hata wewe ni pastor. Ciana icio nacio gĩakĩrwo tucigo tũnua-inĩ. Ninyonaga twana rĩrĩa tũcerete gũkũ twa our brothers in law magĩthaka na Bishop Lecho. Akimerira kĩndũ ameraga tunajua wewe hautandanganya juu wewe ni pastor. Rĩu ono tarĩ kĩndũ ũboca gwake ũkwĩrire mwana ũcio kĩndũ ũgitĩre rĩtwa rĩu. Ũgitĩre rĩtwa rĩu. Si ulituambia tatuletea biscuit. Kwaja heka ilitu kanuru getagwo rĩrĩ.
Lecho wa Monica. Siwe ulituambia utatuletea biscuit. Si ulituambia utatuletea nini? Siwe ni pasta. Iko wapi biscuit? Ngai witũ nĩ atũteithie. Bishop ũcio aranjĩrire nĩ ndaigua ũcaya kũnene mũno. Ona ndikomete toro. Tondũ niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa monuhĩte wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa manyaririthĩtie wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa maiganĩrĩire igenyo ndĩ mũtungatĩri mũnene na ndĩracainĩte na ndiumĩte wĩra-inĩ ndĩrĩ wabici. Na nĩ ndũmĩte andũ aingĩ mũno macokie matonyo. Nyonaga nginya thuri makĩrĩra. Akĩaũra gĩthiĩ ũguo akanjĩra icio. Mbara ĩyo nĩ yaritũha na nĩwe ũthugundĩte. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Na mũndũ wothe wanagerera ruo-inĩ rũrũ agatirania wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa kĩgenyo. Ngai ũyũ arokũhotanĩra na akũhe ihinda rĩngĩ. To kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na nĩma mũndũ mũigĩrĩre kĩgenyo eno one mũndũrũme matihenanagia andũ acia Ngai. Okaga akĩaria ũhoro ũcio ũkaigua nginya presence ya Ngai nĩ yaharũrũka arĩa me Ngai-inĩ. Tondũ no tũkĩmenyaga. Ũkaigua hinya wa Ngai nĩ waharũrũka. No ngĩkona mũndũrũme oya gatambaya ũguo nĩ kũrĩ meririthagi no tũmenyaga maithori ma mĩrũthi. Forgive me, my Archbishop. Anjikaragira gĩtĩ kĩ hau ngaikara ũguo ndĩmerorere na ndĩmathikĩrĩrie na ndikayakayanagia nao. Ke mũndũ ndũkanoke kũrehera thĩna mũndũ kira uhe mũndũ time arĩkie kũrĩra arĩkie kwaria ũcoke rĩu arie. Bwana asifiwe sana. Uguo ruo rũrũ rwa kĩgenyo ariũ na arĩ ithe witũ ti ũrĩa ona niĩ ndĩreciragia no mwene wĩra mwene ũgĩ na mwene ũmenyo nĩ egũtũhe ũgĩ na nĩ egũtũhe ũmenyo na nĩ egũtũma tũtaũkwo na twehere ruo-inĩ rũrũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ amũiguĩrĩre tha. Ndũrĩ wona ruo rũnene ta mũrĩithi akĩeherio kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa kĩgenyo ũndũ atekĩte. Akĩnjĩra nĩ athikĩrĩirie kĩhunjio kĩa Pasuri na Jeremia atĩ na insist mũno mapasuri marĩa mahũrithagia Jeremia akĩona aya tungatĩri ao online-rĩ atĩ nĩ hĩndĩ arethire ũhoro ũcio ndianjĩrire arawetha kana arawethire. Arona niĩ nĩ niĩ mũthĩnjĩri Ngai Pasuri. Niĩ nĩ niĩ kĩndũ gĩa kũguoyohia. Niĩ nĩ niĩ kĩndũ gĩa kũmenithania andũ a wĩra wa Ngai. Niĩ nĩ niĩ kĩndũ kĩu. Aranjĩrire ona niĩ aigĩrĩire nĩ atũmire mwanake ũmwe wa yuthi aingatwo. Andũ mangĩ tũtigũtira tũgĩgĩteng'ũra mothe haha. Hena gĩtũmi gĩake. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ruo rũrũ andũ nĩ magereire thĩinĩ wa ruo. Na nĩ maathani mamwe ma marĩa tũthomithagia andũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Atĩ ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Kanitha wa Ngai mwathani arogocwo. No hĩndĩ ĩyo thĩinĩ kĩgenyo tondũ nĩ kĩhithagĩrwo na nĩ kĩbataraga mĩario na maũndũ mahana ma. Ũkamenya niĩ ndĩ mũiganĩrĩru wa kĩgenyo njorua. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Na ndwĩrĩtwo nyamũ. Gũcumĩkĩra nĩ wĩrĩtwo ndũkanacumĩkĩre ndigiri kana ndegwa. Nĩ wĩrĩtwo ũhoro wa nyamũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wĩrĩtwo ũhoro wa nyũmba, nĩ wĩrĩtwo ũhoro wa mũka wa mũndũ.
no riri riathani redirectedwo kwi mundu ndukanaigirire mundu uri ungi kigenyo ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo na nirio turageria kuona kana ni tuhotaga kurimenyerera ariu na rithe witu ni uhotaga kumenyerera riathani riri wi mutungatiri wi mutongoria wa kanitha ni ciana cigana uigireire kigenyo thiini wa nyumba-ini ya Ngai na kuja ni andu maigana atia uigireire kigenyo we muru na mwari wa ithe witu ni ciana cigana atia wanahurithania yuthi-ini we wa murito no gaitiririo maguta ruo ruru kwina andu mena maithori maingi na manene na maithori maritu ari na rithe witu maithori mena ruo maithori mahiu maraka na mwaki ngoro cia turangi igaturangwo ngoro ikabetherwo tondu wa kigenyo. Bwana asifiwe sana. Ngoro ni ngikahone ngikoyo icokaniririo itumwo wega ihuru ruo ruru wega na thakame no wega ni ukoragwo ugerete wira wa Ngai ngero na spirit ino ya kuiganirira igenyo niyo iguru ariu na rithe witu ni guthiururuka makanitha-ini na ni guthiururuka matura-ini na ni guthiururuka kuri ndungata ciothe cia Ngai. Kigenyo ni giguthiururuka na githereme muno kuri inia nyimbo cia kugoca Mwathani, kuri inia nyimbo cia icio ingi cia secular, kuri ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. No menyerera ngoro we uraigirira kigenyo, menyerera. Ngai witu ni atuteithie. Menyerera mugambo ucio uraria, umenya ni damage eigana atia ugwika. Wabebe thio ritu wa maundu macio. Ngai witu ni mwihokeku. Joni ni gwitirie tumai. Bwana asifiwe sana. Alafu ndurona kindu gwati ta muratungata na mundu na ne aramenya ni kuria ndiraria mutungatiri uyu wathire ekuhurwo transfer guko akiendaga na atekwenda ni unani ni hari mutungatiri wa ganire githunguri andu muro gamaka na no ndimunyitagirira tondu uhoro wa kuohera ni wanenehira muno thiini wakwa. Akiurio ni mutongoria umwe wale wa kanitha o munene mutungatiri munene ni muigithire ai asa stiri ai ni tani na didamu igona ndi ya hana ate na nene ibaga thaje kwa no hagithunguri na kia murundire hau na muriro kanitha umwe wa maria ndahunjagia toni arenda go seek attention no wasi agiothe magikira na maroka kujira ng'ania ri oire ndakungimuria we ugiri atia ithu ni gukira tukirire twatheka agikondu naria ri wi gwataniro na muiganiriri kigenyo gemera nani kuma umuthi tutirabishana na inyi oya ikaramu na karatathi oria ndimwiraga mwandike ndeti umuthi ithaa riria ndaria mugambo uria ndaria ni mukanjetha na ni ndathie. Bwana asifiwe sana. Noguo niguo kuri umuthi ona niyo koragwo ari wa mbere ukinyia kandi cia ndirathie thoni ni ndirathie kiama ni ndiragurirwo ngari yakwa kuguru kwa mbere ni kurahiyukire ngamuroro ugu no ukamuhe. Bwana asifiwe sana. Tondu no nginya wita muriithi uhuthirio kiugo giki ukoya makara me mwaki na arutu adiraririkana ukoya makara me mwaki ukaigirira andu mutwe. Ngai witu ni mwihokeku muno no nginya ugie ngoro njega
ngoro yendete Ngai na ngoro yendete andu othe nĩ nginya arĩa magwĩkaga ũru, andu othe nĩ nginya arĩa magũthinĩkagĩrĩria ũru, nĩ nginya arĩa tũraririe na mũthuri ũmwe aranjĩra atĩ cousin yake ya tata wao, first cousin, oimire America agĩũka akĩiya kĩratũ gĩake, kĩratũ kĩarĩ kĩa bata mũno harĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Cousin yake agĩũka ici nĩ agũthiĩ kũgũra ingĩ na kũu, agĩciĩkĩra na agĩthiĩ nacio. Ũrĩa ũgĩkoraga ũigĩte tũindo handũ, tata akĩiya kĩratũ. Mũndũ nĩcio kũnjĩraga niĩ kuma ndaiywo kĩratũ kĩu akĩ-bishop, mathĩna marĩa nyonete mĩaka ĩno ĩrĩ, aranjĩrire atĩrĩrĩ ũira, na nĩngenaga nĩ andũ arĩa mararuta ũira wa ma. Niĩ bishop ndwahoire honoke atĩ tondũ nĩ ndĩrenda Ngai mũno, no ndĩrekorire nĩ nyendete Ngai. Wahoyagĩra honoke nyume mathĩna-inĩ, no ndiakwĩrire. No nawe ũkĩrũgama ũkiuga ihoya-inĩ rĩa toba, tondũ kĩu nĩkĩo kĩamakirie. Mathĩna mothe ũragerera thĩinĩ wamo matigakorwo nĩmo makũgucagũcĩrĩria wega-inĩ wa Ngai. Wahonoka tondũ Ngai nĩ akinyie ihinda. Kĩahingũririe maitho na ndamũhoyagĩra gwake nyũmba, agĩkĩrũgama akiuga rĩu rĩ. No agĩthiĩ na mbere na kuga ihoya rĩa atheketie mũno. Nĩngenaga mũno tũkĩaranĩria na andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra tiga kũmakio nĩ kĩratũ kĩu gĩathire, tiga kũmaka. Aranjĩraga kĩratũ kĩu mũciĩ wakwa waharaganĩire hau, indo ciakwa igĩthirĩra hau, ngĩciria gũthiĩ America nĩ gwetha ndethaga, na etirwo nĩ mũrata mathomaga nake. Nĩ kũrĩ mũrata ũngĩgwĩka wega gũkĩra ũrĩa ũngĩkwo nĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa tataguo kana mwarĩ wa mamaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra rĩu nĩ hĩndĩ nyonete Ngai, na ndiraiga nĩ nyonete Ngai tondũ ndĩna mbeca moko. Ndoiga nĩ nyonete Ngai ngoro-inĩ yakwa tondũ nĩ hotete kuona Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa maũndũ macio, na ngenda Ngai. No niĩ ngĩũka ũhoere mĩaka ĩrĩ mĩthiru, wahoyagĩra nyonekana Ngai ũcio nĩ egũkĩndũgia mathĩna-inĩ macio. Nĩ ĩgĩkorwo yarĩ o njĩra. Bwana asifiwe sana. Airwo kĩratũ, oigaga kĩamũkostira mũciĩ wake, gĩkĩmũkosti kana gake ka mũthia ka mĩaka ĩtatũ gũkua, akĩona hihi maũndũ maya ti ma kawaida. Na tondũ tatawe nĩ acukagwo nĩ watũ maũndũ, akĩona ũrĩa onire. Bwana asifiwe sana. Na oria kazi niyo yake harĩa ngũkaga, amwĩrire nĩ ng'ania woete kĩratũ kĩu gĩaku, nĩ ng'ania woire, akĩigĩrĩra mũndũ ũngĩ kĩgenyo. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa waigĩrĩirwo kĩgenyo ndamenyire, ona ndamenyaga, atũrĩte nduma-inĩ, atoĩ nĩ aigĩrĩirwo kĩgenyo. Kĩgenyo mũndũ nĩ atũraga nduma-inĩ, atoĩ kũrĩ ũndũ ũrathugundĩrwo, atoĩ kũrĩ ũndũ aigĩrĩirwo. Tarĩu andũ arĩa mekaga setup cia hunjia, tarĩu last week tũtanoka mahoya ma mweri 5, nĩ kwarĩ mũbango warĩ mũbange Tuesday, Wednesday, Thursday. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Ngai akĩguũria, Ngai akĩonania, na niĩ ndĩ mwega ngũhũragĩra thimũ na thayũ, kamũbango kau ũrabanga hiũha. Makambia kũrũa nĩwe woiga. Bwana asifiwe sana. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngĩkorwo ndĩ mũndũ wa Ngai rĩ, angĩkĩhitha ndundu nĩkĩ? Ngai ndangĩhitha ndundu. Ndiĩtĩkĩtie Ngai ũhithaga andũ ake ndundu tondũ nĩ kiugo gĩake confirmaga. Bwana asifiwe sana. Nĩguo kamenyeka mĩbango yothe nĩ yabangũrwo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ gũcora mũno, magũcoragĩra. Na setup citũ menye itũmagwo atumia na airĩtu.
ndugaci ate gutumiro cucu mukuru ni ndumiro kairitu kena Jeremy haha na wehe towe wakwa wa Maathai ndino witware wehe mwathani ni na ndio naga hana andu aitu no Ngai akiri mwega mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kigenyo gigoka na gigathugundu na gigathagathagwo na gikahea kiito ni mwihokeku muno. Uguo ndirenda kuga ngoro nyingi ni njaturange na ndaingira iri-ini iria ndi ndungiciria no kuoneke roho wa igenyo kuri ariithi na kuri athinjiri Ngai. Ndungiciria no kuoneke roho wandu mathinikanitio na njira ya kuigirirwo kigenyo mari kigongona-ini. Ndungiciria no roho ucio ni ukaga ukienda kuhotomia wira wa Ngai. Thank you. Uyu etagwo DJ Kafego ni producer. Niko ici nginya ni swing na wa makia muri inyara kinyo ni swing we Ngai witu ni mwihokeku muno na ni kuri andu maragia ndeto cia kuigirira mundu kigenyo uira wa ma ono ngigeria kuruta mistake ndo ngimiona tondu saitani acaraga tumundu tuhana tumundu no ti tumundu tumaundu tuu tuothe ukanyitithanirio ugoka kabandikwo papa. Ngai witu ni mwihokeku turi thiini wa kuguririo ariu na rithe witu tondu niturerwo niturimenyagirira maathani ma Ngai ri ati onaguo witikio wa Jesu ni tukuhota ariu na rithe witu. He mutumia urajirire twaririe nake Sunday njetereire guthie 44 akijira ni ndaigirirwo kigenyo tareke ngwire ngigia thina wa gwithira bata munyinyi Ngai akigia itago fistula akigia thina wa gwithira bata munyinyi akijira ona deda kihirugano rwake ngigwetha muno ni mundu very young no gira Ngai torio turaga muoyo mwehererie murimu uyu wa thoni ati ndangipona kome gwaku nginya na giti-ini angiuka kome mathaa meri ni ugwati na ni mundu munyinyi tondu njire na 39 years ni mundu very young kijira hoera mundu wa Ngai na tondu ndaigua ni ndahona uhoro wa kigenyo kiu ndaigirirwo ni hindi ndahona na kina miaka 13 nena hau ngidevelop thina ucio ariu na rithe witu maundu maria njiguite na matumaya no horo wa kuiganirira igenyo ni horo muritu akijira ndangithie nginya na prayer center tendaga toni ayui na tithina ari naguo tithina generic au kimate Ngai mucienyu. Bwana asifiwe sana. Ukaigua tha ukaigua ruo Ngai witu aromuiguirira tha
na Ngai witũ aroreka ngoro cianyu ihone mũndũ wothe wanaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩruo. Ngai witũ arotũma ngoro cianyu ihone. Ngai witũ arotũma meciria manyu mahone, nigetha tũhote kũmenyerera maathani ma Ngai. Rĩathani rĩrĩ nĩrĩo rĩ fashion. Have that in mind. Tondũ andũ maretha subscribers na ndeto ciene na igenyo nyingĩ na maheni maingĩ na gwethera maũndũ maingĩ. Ngai nĩatũteithia ario rĩa kũrĩ, tiga kũigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Tarĩu na harĩ mũtungatĩri ũngĩ ũkaga online waigĩrĩire my wife kĩgenyo kwa wĩra-inĩ, kĩmũigĩrĩra kĩgenyo kĩruo. Bwana asifiwe sana. Kĩgenyo kĩũru. Na kĩgenyo kĩruo ariũ na ithe witũ. Kĩgenyo kĩruo. Akĩmũigĩrĩra kĩgenyo kĩritũ na mũigĩrĩre maita merĩ. Ndũkanagerie gũthiĩra mũndũ nigetha arutwo harĩa arĩ wĩkĩrwo ho. Ũtũũro waku no wage gũkagacĩra nginya Jesũ akagĩra kanitha. Ndũkanagerie gwetha ũrĩa ũngĩka nigetha ũbutithie mũndũ wĩra. Ke mũndũ abutwo wĩra kĩbiake. Ndũkanagerie. Ndũkanagerie gũthinĩkania ngoro atĩ nigetha we ũrĩe na ũnyue. Ndĩrakwĩrire maathani marĩa mangĩ: ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanatharanie. Nĩtũmoĩ mũno mũno, no nĩ wega gũikara thĩ na twĩre Ngai nĩtũrenda kũmenyagĩrĩra maathani maku. Nĩndĩrenda kũmenyagĩrĩra maathani maku Ngai, no ndanaiganĩrĩra kĩgenyo. Ndanaigĩrĩra mũndũ ng'ania kĩgenyo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũyũ ũmakĩtie gũka nginya na arĩithi. Ndirĩ ndamũkĩra atungatĩri aingĩ, ona angĩ mararirie ndiramaka. Njokaga gũkũ no nĩ njoĩkaine ta mũcirika, na ndaririe ũhoro ũcio Sunday kũrĩa Njathai. No niĩ ndugatĩte mĩaka ĩigana ũna. Ici indo ciakwa, maya mathaga makwa ma gũtungata, niĩ ũyũ ndĩ wĩra-inĩ. No kĩgenyo kĩrĩa ndaigĩrĩirwo ndĩroigĩte ndikwaria, no tondũ nĩrokire programu-inĩ ya kĩgenyo, reke rĩu njarie. Ngamũria atĩrĩ, na wĩ gũkũ thikũ cigana? Niĩ ndĩ gũkũ mwaka na mĩeri, ndĩ gũkũ mĩaka 2. Haiya, anakwĩna na nĩma nĩnyonaga ũrĩa nĩ mũcirika wakwa. Ngai witũ arotũteithia. Rĩu rĩ, nĩtũkũingĩra level-inĩ ya kũmenya arĩa maiganĩrĩire igenyo nao rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ matũnganaga namo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ matũnganaga naguo. Nĩ wona ũngĩiganĩrĩra kĩgenyo nigetha mũndũ abutwo wĩra kana thengio wĩra, ona ũngĩheo wĩra ũcio, ũndũ wa mbere mũcara wake ndũngĩongererwo, ona nĩ kũnyihanyihĩrio nyihanyihagĩrio,
Undu wa keri, Bwana asifiwe sana, wira ucio ndunyitaga moko. No handaga mbeu nginya ruciaro-ini rwaku rwa kana. Rugakorwo rwi rurume ni tondu wa kigenyo kiu waiganirire. Tondu wa mbere ni wira wa Ngai wathukirie. Ni kiugo kia Ngai wagararire. Ni woinire watho wa Ngai. Nawe wigirirwo kigenyo. Ketuine rwimbo ruru hamwe. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai. Ngoro yendete andu othe, kiheo ni muoyo. Iyuru ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake. Nerionaga na minoga ciothe no thigino. Wamenwo na warumwo na waigerirwo igenyo. Ririkanaga wega, kiheo ni muoyo. Iyuru ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake. Nerionaga na minoga ciothe no thigino. Kegucokerera giki. Wamenwo na warumwo na waigerirwo igenyo. Ririkanaga wega, kiheo ni muoyo. Iyuru ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake. Arionaga na minoga ciothe no thigino. Johana unjirie ena mukwa njohero. Irio ciake ni ngigi, kiheo ni muoyo. Iyuru ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake. Nerionaga na minoga ciothe no thigino. Atumwo moranirie munene ni uriku. Jesu akimacokeria, kiheo ni muoyo. Iyuru ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake. Nerionaga na minoga ciothe no thigino. Wamenwo na warumwo na waigerirwo igenyo. Ririkanaga wega, kiheo ni muoyo. Iyuru ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake. Nerionaga na minoga ciothe no thigino. Uguo wamenwo na warumwo na waigerirwo igenyo. Ririkanaga kiheo ni muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na ithe witu. Na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu wa Ngai gukorwo ari hamwe na ithuĩ. Thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai, na tuli thiini wa mahoya-ini ma hwaĩ-inĩ. Ngetwo Archbishop John Githire wa Nding'uri na Waithĩra. Hallelujah. Na Ngai ni mwega. Uguo uhoro uyu wa kuiganirira igenyo ni ukoretwo uragite meciria mandu. Ni ukoretwo uragite mundu ngoro. Na uragite mundu ngoro, he Ngai umuragite biu, utaragirwo tamadara. Bitagwo madara we, uragite mundu ngoro. Ni kuri moragirwo ngoro cio thinjiri, cio tungata. Ni kuri moragirwo ngoro cia uinithia. Kuri maigerirwo igenyo makieherithio uhoro-ini wa intercessors. Ta kuri muiritu umwe uthekirie muno. Anjirire ati we aigerirwo kigenyo ni ahuthagira ndawa iria cietagwo contraceptives. Cia kugiria mundu ndagakigie ihu. Na agacakagwo muno ati riu atwikite order of the Sunday. Acaka na andu ni mageragira. Na tondu ni araigua ena mwito wa kuinithia, ena mwito wa kuhoithia, ena mwito wa kuingiria andu worship-ini. Na tamaka ni akuire ngoro.
atĩũragio nĩ mũtumia wa mũhunjia, ũmũthĩ wĩna tũtawa tũrĩa twaku, akarigaga atĩrĩrĩ, ndamenyete ũrĩa rerũ, tũtawa tũrĩkũ, nĩ tũtawa tũrĩkũ mamu aranjũria. Akĩmwĩra ũthaka ũcio waku ndũngĩkorwo ndũthiaga na arũme na kũu gacoka ũgoka ũkahonoka Sunday, nĩguo ahingũkire maitho. Ndanyitaga atĩ ona no ciũreke ngwĩre niĩ ndĩmũthekereire tondũ njĩ niĩ Bishop ona ndĩ mũtumia ndioĩ ũhoro wa ndawa, ndaciguĩrĩire gwitũ kanitha na andũ aciguĩte aganjĩra atĩ nĩ tũrĩa ũguaga atĩrĩrĩ, hena kamũtwe karakũrĩra kwa umbari, nĩ ndatũiguaga no ndiũĩ nĩ tu icio, ona ndiatindanagĩrĩra ndiaciũĩ ũira wa ma tondũ ndarĩ mũnyinyi. Ona nderwo rĩ, ndonaga tarĩ kanyamũ ge kũraihu mũno, nĩ ndĩmũthekereire mũno na ndakĩra Ngai no wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtumia nake wa mũtungatĩri nĩ arĩ na roho wa ũiru, atĩ mũirĩtu ũcio angĩambarĩrie moko ũguo ainithie worship, presence ya Ngai ĩkaharũrũka, tondũ nĩ kũrĩ andũ marekagĩrĩrio itu rĩa gũthathaiya Ngai na rĩa kũgoca. Nĩ kũrĩ ngana mũngĩtinda mũkĩgoca nyĩmbo twendi gũtirĩ itu rĩngĩũka, no igua no nyĩmbo nĩ njega na kĩgoco nĩ kĩega na worship nĩ njega, no nĩ kũrĩ andũ aheiheo na manaheo iheo icio bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ mũndũ ũcio ambararia guoko ũguo oiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, igũrũ rĩothe rĩkambũrũrũka rĩkamwerekera. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa amenyekanire ena kĩheo kĩu, mũndũ ũrĩa amũkĩrĩire nĩ mũtumia wa mũtungatĩri, na akĩambĩrĩria kũmatigithũkania. Amwe na niĩ ithe wang'ania niĩ mũirĩtu ũyũ ndimwendete, nyonaga ũguo ambararagia moko ũmũrorete ngamenya harĩ ũndũ we. Bwana asifiwe sana. Alafu niki gĩgĩtũmaga ona atua gũka rĩrĩa aragocithia agarũrũkaga agaturia maru kĩgongona-inĩ anyitĩte microphone, ũgatinda tu ũmũrorete no kambĩrĩria kũrĩra, na wĩ nyũmba we ndũrĩraga mũthuri we. Andũ a Ngai, John tatwĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, nyambe nyue tũmaĩ, ndiũ kana rwĩ hau, rwĩho. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ magereire thĩna-inĩ, andũ nĩ magereire ruo-inĩ, na ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, tũtirĩ tũroima hau, na twĩ thĩinĩ wa raini ya 12 ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, tondũ ũkirĩrĩria ũyũ wa andũ arĩa amũre ũrendekana ũigĩrĩrwo kĩgenyo, no ũkirĩrĩrie tu nĩ tondũ wa mũri ũrĩa wamũrĩtwo naguo nĩ wa thakame na maĩ, na wagũrĩirwo igũrũ wa mũri-inĩ ũcio nĩ Jesu Kristo, atĩ nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesu, nĩguo arĩa, Bwana asifiwe sana, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesu. Nĩ rĩathani rĩrĩkũ we ũmenyagĩrĩra? Nĩ ũhotaga kũmenyerera rĩathani rĩrĩ rĩtigathũkie wĩra wa Ngai, rĩa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, rĩa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanathũkie wĩra wa ũthĩnjĩri, ndũkanathũkie wĩra wa Ngai, ndũkanathũkie andũ ete na andũ aitĩrĩria maguta makaga kumĩra. Bwana asifiwe sana. Tari mũirĩtu ũcio anjĩrire tondũ nĩ akuire ngoro mũno na agĩcoka na thutha mũno, ekorire moko-inĩ ma ndũru, atĩ
atiĩragwo kanitha-inĩ nĩ ndawa nyuaga. Atindaga akĩhutio nda nĩ mũtumia mũtungatĩri, ĩno rĩu ĩkuĩte ũ. Akariga atĩ na rĩa mbere ecirĩtie mamu nĩ kũmwenda, nĩ kũmũrathĩra aramũrathĩra. Agĩkora mamu nĩ ndaimono, arũgama ithenya-inĩ rĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ciana thinĩkanio. Ciana igĩrĩrwo igenyo. Ũtungata wanaga gũtherema, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tondũ wa ciana ici gũthinĩkanio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ atũhotanĩre. John nĩ amba tũhe rwĩmbo. Ndiũĩ kana nĩ rũkĩrĩ ho. Rũoneka.
gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro tondũ wona ũhoro ũyũ wakĩra hau njĩra no kwemba ĩremba na ĩrembera andũ a Ngai ĩrakunderera andũ a Ngai atĩ to rũhuho rwanangĩte kĩmera kanua gaku nĩ kanangĩte kĩmera meciria maku mathũku na mathugunda maku nĩ manangĩte kĩmera kĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie nĩ wanangĩte kĩmera we mũndũ ũyũ wa Ngai nakĩo kĩmera kĩu wanangĩte nĩ tũkwaria ũhoro wakĩo tondũ angĩ maigĩrĩirwo igenyo magĩthira na iganĩrĩria igenyo nao nĩ makuire. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ me muoyo aigĩrĩrwo igenyo na iganĩrĩria igenyo nĩ kũrĩ me muoyo na kũrĩ mathire. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũrathima na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe tondũ we niwe wĩtĩtwo na niwe ũthurĩtwo na niwe wamũrĩtwo. Mwĩmenyererei mũno inyuĩ mũrĩithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ũmenyere kanua gaku gũkaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, ũmenyere rũrĩmĩ rwaku gũkaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Wĩ mũragani maitho-inĩ ma Ngai, wĩ mũragani maitho-inĩ ma Ngai. Niĩ nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire kĩhunjio gĩkĩ gĩtingĩendwo mũno ndamwona ona ndiethaga bĩba kũrĩ andũ njethaga bĩba kũrĩ Ngai. Niĩ ndinamagĩrĩra mũndũ ona ũngĩkorwo wĩũ. Ũguo ngwaria na nguga ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ahotithĩtie. Mũgambo ũyũ wa ũigua nĩ ũgũtuĩka ũteithio ũtungata-inĩ waku, nĩ ũgũtuĩka ũteithio mũikarĩre-inĩ waku, nĩ ũgũtuĩka ũteithio maũndũ-inĩ maku mothe. Bwana asifiwe sana. Rũciũ nĩgetha tũrore kĩgenyo o thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno ya kĩgenyo rĩ, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũrĩ waigĩrĩrwo nĩ athiĩte ũgo-inĩ, nĩ athiĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩ ũrĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo ta kĩu gĩa gũthiĩ ũgo-inĩ, gĩa gũkorwo ũgĩthiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano na ndũrĩ wathiĩ, no nĩ waigĩrĩirwo kĩgenyo kĩu nĩ andũ anyu, nĩ waigĩrĩirwo kĩgenyo kĩu nĩ andũ a itũũra, ũkĩrwo hoyaga mĩhianano, ũkĩrwo ũrĩa werirwo, Ngai arogũteithia. Ndũkĩnyitanĩre hamwe na ithuĩ mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na program ya igenyo. Tũmenye atĩrĩrĩ, citũkinyĩtie kũ, citwerekeirie kũ, ciumĩte kũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.
nĩa ũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni